wega tutibatie guikarania maundu ta macio nie njugite mutumia wakwa ndiramute ona korwo ni kazi kana niki tondu baba witu ndari ho anjire maundu maya kana mahiti ha mari ma baba wari wa njohi kugo na muriu akihikania gucia ne family itaikarite wega tondu na mumu wao ndawe andu kwa ithe wao to ne aringa ithe nyina ko ne akio ne angi akimwirite Togethi Bible-ini ri etene hede Ibrahimu ri Muriu ethirwo kuma gwi family ciao matumana ba distant cousins reke tuge atiriri thina uria muno ukaga bona gatonye na andu mangikuhaniriria muno thakame ri ciana rimwe ni gia na defect ni undu wa genes. Okay. No acio ni andu very close to reigua ithe na mwana. Okay. Riu no kuigua atiriri reke njuge gikuo kihuthu thakame icio ni ciarua kana ya brother na sister tondu riu icio gene code no imwe no riu njuge ati acio angiko mwe cousins ni muhikanitie na ni mutuganitie ni hindi muramenyire mwagetigana niki mwana na aciarirwo ene mwana ona ni aciarirwo mutioi thina ukaga korwo imitana riri ni uyuma na riu ri mwana one nomo na oyo ti direct cousin waku hau no kore ngekuo ni brother ya mami na ithe ni mami na baba o ni brothers na sister aikono abare ciao ri na ni gwagikekire ri no akikanie kwa abare ciao ri hatikiri thina let it continue mugagiteana niki yes. Okay. Man mathina maria mokaga ni aciari gukorwo me absent. Very true. Yes. Na kwaga riri na ni wega ona andu magaga guikara me haraihu. Ciana ciao ko ni cia your cousins ri ni kuge ona ko no meeting andu makamenyana. Yes. Tondu magathi campus ukona we ukurite ugakinya miaka 20 nduri wamenya andu akwanyu ugathi campus ukona mundu urenda tondu no menya thakame ni gucanagia mbai na rafu no menya ciana cia thiku ici also amwe ni undu wa waganu ri magatengera maundu wakoni makomanirie hamwe makagia ciana riu mayoka muci ma introduce marehe ciari mukona tiriri u ni cousin yaku undu ukaritoha koguo ona aciari ni mekwenda ma take responsibility yako tondu ciana itijukira ciuga ati twathi ku introduce ni aciari matungane acio akaiga o ni mwana wakwa o ni wakwa o guo nao acio manyitana ri hindi magia ciana nao maka introduce to each other no go ni mekuhera maundu mamwe ta maya ogu no at the same time jugi atiriri kwi mundu uyu nieko mundu ni arona bare ri nayo kama ati bare no niguo ta kuhando so ukorwo we ready kuhando bara ndito muno na andu a family tondu wa oguo marauga na ukorwo mwe kindu kitagwo ndamenya uria itagwo hard headed wa decide ko mwikarania hamwe muturire wanyu ri na inyume atiri nduka kuigwa andu makiuga undu na haha na mukomwe haririe otherwise muhota guthie for a long time mwigwe mwitu ni ajira kurakara ni ajira kuya to depression ni mwajia gutigana kana kaundu kanini kagikika kajia kugani undu uria twaregire gwikona koguo ni wega mukorwo mwiharirie on both levels mwiharirie thabari tari ya kawaida no o haha o ringi mahitia we muthuri uraiga ru tondu utuire njohini agaworite miakena ugiuka mucio gicoka wakora murio waku ni ahikanirie na wambia kumenya ahikirie mundu atabati wari kumiaka we no nawe niguo kino kioria kia bata tondu haha mundu ria agwire kigerio ni muthuri na njoke njire ona aya matuthikiria mbeu njithe atiriri utanahikia kana mutanaikarania na mundu ri abothi kwao na kioke kwanyu abai mumenyane makiria to nko no abire kuya kahinda mabe akimenyithie itheo ni we ndirenda kuhikia ri ona ko no gukimura anu ni ngiorie no ao no abariri kuna ni kio ciuri icio cioragio na ni cia bata ni ngeiru acio no atata wanyu nake mwanake agathia ka introduce onake niguo mundu ma meheranwo mutino no ino ne instance generation iramba kuhikania gacoka gwethaga wewe wao ona mwe makamenya goya na mutumia ungi na ni mahikire mahikanirie
Nĩ Nescafe nĩ instant coffee. Matindaga kũria ciũria nditũ. Wĩ wao nĩ ũhikanĩtie kana nĩ ũrĩ wahika nĩ ũrĩ ciana kĩũria kĩmwe ndona gĩkĩũrio handũ kwanyu nĩ kũrĩ mĩrimũ rĩu ũkona andũ matirĩ marora no guo marendana ta thimũ ũrĩa mũndũ athiĩ nduka-inĩ akona gathimũ akagũra immediately. No tena andũ methaga kũrikĩria kwanyu nĩ kũrwaragwo especially nĩ kũgũrũkagwo. Ndikĩũria kĩu nĩ kĩoragio nĩguo kamenya atĩrĩrĩ hihi kwaga gũkorwo kwĩna kabego gagoka koimĩre o reke menye ũũ nĩ akorwo na mĩrimũ ABCD. Mau matikũgirio hikie mũndũ angĩkorwo nĩ mwendete no amba ũmenye nĩ wahikia. Ndũ ũyũ na mwe thikũ ici marahikania rũcinĩ akwa mũrege wĩtagwo atĩa nĩ amũikirie ona hamwe maigaga atĩ haya by the way I realized I'm married. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwanake to mũirĩtu arehire blouse ũcio arehe skati acoka arega kũinũka kamenya nĩ ahikire mwanake akarealize by the way ndekũinũkaga by the way ndahikania last week na ndiroĩ ona he mũthuri watwĩrire ndo yahikanirie rĩ to mũrĩ mokĩte mwahikania kegani ndiũĩ nĩguo akiuga niĩ mũtumia ingĩrio kaga I don't know uno akiona tondũ tũĩ tũkwenda tũgĩthondekwo. Sure. Pastors mũrĩega mũciĩ witũ wĩna kĩgagayo mũirĩtu witũ wa 19 years nĩ agĩire ihu na mwene ũhoro ũyũ wothe nĩ mũthuri friend ya my husband wa mĩaka 48. Mũthuri ũyũ nĩ ateire mũtumia ũguo aroiga nĩ ekũhikia mũirĩtu witũ kawaida my husband anegete biũ na ena marakara matarahithĩka atĩ mũratawe no amwĩke kĩũndũ ta gĩkĩ. Niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ tondũ maũndũ maya nĩ magĩkĩkire rĩ aroiga the damage is done kana makĩhikanie. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũhũrithanĩtie mũno ta tũhe opinion yanyu. Nĩ mwarĩ niĩ na Kĩengei hũthĩre Kĩengei akorwo nĩ ateanire kĩginde mũtumia acoke rĩu gwakwa kairĩtu ka mĩaka 19 rĩ Asha reke ngore ĩyo rĩ Pastor Julius no kũheana no ni hau nguona it can't work tũtikuga damage tondũ andũ amwe maiga reke tũhithĩrĩre thoni nĩ athiĩ ahike mwana ũyũ rĩ nĩũĩ kwanja at 19 years kaitu gakaga tiũĩ karona father figure he mũndũ wa mĩaka nĩ 48 ona tambo ũrutithanie mĩaka ĩyo mwana gatonyere kaitu gakaga kinyia 30 rĩ mũndũ ũcio ena 30 years igũrũ rĩake kĩhiko kĩu ti wa kabo reke kuge damage nĩ ekĩka reke tũhonie ironda na tũthondeke ironda iria ciekĩka na menye ũcio ti mũthuri mwega na ti mũthuri ũrakwendera wega ndagakwendera wega tondũ wa rĩrĩ nĩ kwagagĩte kũngĩoka gwĩka itu gaku ka 19 years niĩ ingĩrũgama na mũthuri ũcio niĩ ndingĩrũgama mũtumia ndangĩhika kũu arabu ona no njuge nĩ mũrata timurata we timurata ĩno nĩ hiti atĩrĩrĩ niĩ ngĩrora njuge atĩrĩrĩ mũtumia amba ũrore mũthuri waku number 1 he's very wounded nĩ mũrata wake ũrĩa eciragia nĩ mũrata koguo hĩndĩ ĩyo support mũrata ũcio wake rĩ arona arakũrora ũguo akarigwo atĩrĩrĩ kaĩ wa mũthemba ũrĩkũ ndĩrona ũrĩa mũndũ ũyũ anjĩkĩte. Number 2 mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũtete mũtumia that means character yake nĩ ya wagagu ti mũndũ mũkindĩri ũguo ekoya mũirĩtu wa 19 within a few years tondũ aĩkorwo no oke nginya kwanyu mũciĩ rĩ akahenia kairĩtu ka mĩaka 19 rĩ ndũngĩmenya nĩ tuigana ahenetie na kũu nja agĩkorwo ekuga nĩ okahikia after a while rĩ ukaigua geke 25 rĩ karoka akĩrĩraga akaiganga he kairĩtu kangĩ na koĩ mũthuri wa kwena kairĩtu ka niĩ ngiuga atĩrĩrĩ haha nĩ harĩa time mwambaga number 1 mũndũ nĩ ambe eherio perimeter ya family 100% ureke mũthuri ambe honi ironda ciake tondũ ena ironda cia gũkorwo mware ena nda. Number 2 mũrata wake nĩwe responsible. Number 3 rĩ Ngai nĩ ũkaga cenjia maũndũ kairĩtu gaka no akona mũthuri no ndakahikio nĩ mũthuri ũrĩa ona niĩ ndingĩtĩkĩra koguo mũtumia niĩ ngĩkwĩra ma wenda kũiga kĩhiko gĩaku tiga kũrũa na mũthuri waku reke wambe ũrore perspective yake tondũ he's a wounded man. Tayo nĩ imagine bona gatonye Kĩengei agĩtuĩka nĩ your son in law rĩu ndoke ya mũrata ngune son in law hone aritũ itoria mona rĩrĩ Bible-inĩ rĩ he mwanake fulani hĩndĩ ya Jacob wathire akĩrape mũirĩtu wa Jacob na ũndũ ũcio nĩ warakaririe mũno imwana
no riu tondu ni akoma nake kia hinyari akiwa nenda kumuhikia no na marorire perspective makiona atiriri uyu ureka waganu urarepu muiretu ri niki atangika turamuhe niki muiretu makirega although ni macokie makiuraga na kiacio ri no maroraga mundu uyu ri ni mwiki nae ni mwaganu nake no akinye acoke arepu mundu ungi na kou aige ni arehe mutumia ungi ndongeri wa nduaganu na wega ati no aganio gituthukiria kairitu reke ndege kuriwa ndina kuya kairitu how no way gatekanya na nyu bio pastors todo dikonegera muiritu wakwa ngoma how ati tondu ngoma ni oka oiga riu muiritu waku no hote kumumenyerera ndimwire ngoma oya twathi ni nguga sa no kaundu gaka ni kanatuonia atiriri arata amwe aria tukoragwo tuigite hakuhi to no koga itu gaka kagwire mutego-ini uyu tondu ni murata wa mucii guciria miaka yakinya ihori tumeheranie na ciana cia no kiundu giki kiuga atiriri nie ni ndagutiga ici ciana nta ciaku gutire ati mutumia uyu murora gitari waku amwatari wake ngororo ndakwa ni ngororo na no aheanie rutha betho na ciana cia tuhi thikũ ici ona boy child ona aya ethi ni mamenyega mũno kuri atumia matuĩka ni arata very close ndikuga othe no ni kuri amwe ni kumenyana mitugo no ria arariria tuhi kamwana kau mumenyerere eno ni case perfect ya kikura kinguoni mwako tondu riu no mundu wa hakuhi no kwaka akoinagira ritho oka gucera kwa hwaini na agaikiria fea na thimu kwaria mo ni satan ti mundu mwega mundu mwega ona true yes okay tuthina mbere na ciuria mutumia wakwa ni muhonoku pastors ndamwera mutiri mwaigwa mundu wira munyoroku ta my wife arutaga wira andu kanitha makarira ahunjia makahonoka no reke tuthie mucii agatuika ta daimono gutire kiugo itetagwo na nie ndoire na dawa cia pressure maundu marekaga ingimwira no mwathamirie tunua na twathie gucira akahota tondu ambaga akagweta bible akahoithia kiriraga akiraga Ngai ati ni aherete mehia ona maria ndiramuigirira cira ugathira utambite no sincerely that man cira ugathira utambitie na nie ngerwo ni nie muhitia twakinya mucii mitheko ya guthirekia na kinyorori na irumi ni ona ndinarigwo ndike mwe video kana ni atia riu ndiciritie ogwo ngeragwo ni nie muru tondu ndungicira nake andu othe moe ni muraika ri ngithukio rovio ni ndigwitikira gukua ni pressure no kiria riu kiuria kinene ndina kio ni riri ni thina wa mutu uyu tondu ekanitha-ini na mucii aya ni andu ri tofauti ni ta mundu na kindu gitagwo bipolar na ti andu othe mabehaviaga uguo no njuge atiriri waiga undu umwe kindu giothe kihotanagwo na evidence ni rita muthuri uyu ri ndugatuike muru tondu uguo niguo ngoma twirendaga ngoma ngenda utuike muru ri anjagiria gugwita muru nake Ngai angenda Ngai akurora kona uria agwitite ri agwitaga uria akumbire utuike Abraham etirwo Abraham tondu ombitwo ari ithe wa ciana nyingi kana mabururi maingi koguo ri ngoma ahuthagira strategy iria aire kwi Ngai ya angenda guthukia ekwenja gugwita nikio ona imwana gukunja citagwo player riu nake mwanake akagana tondu areje ni itwa riega rekwo riu nake tondu mutumia uyu ageretie gutindika utuike muru ndugetike gutuika muru no guo waiga ri ni wega muno tondu u ni hinga na gutuika arahunjiria kanitha na maundu magekika ri no agacoka akabehave no mekio kenge kiuga ati ai kondu ngota kuramata mucii waku ona all time ya Ngai ndukarugame tia guthie kuhunjia kanitha iyo ni ngiuga atiriri ukorwo na record tondu ni umuwiri na tiate uthio mucogothe ruge kende mucogothe umuthi ni guari aragia o ria ugine waku tondu kina thimu ri meige he mundu atumire kabica mutumia waikagia mateke uru muno mutumia muthuri aturahuragwo riu andu meone makiuga haya tugio niguo atura tondu hati ajo kwina depression wekire evidence riu niguo mugicira cira ri mutumia wahota gugateithika
tondu nä ikarä nake hota gwateithä ka igue nä acenjia angä kä aga gå cenjia rä andå gä kinya å kiuga atä niä ndigåikara må tumia ta å yå tondå atirä hanja gå tinda å gä kua atä nä depression na blood pressure tondå å raharumwo nä må tumia na maå ndå macio nä marekeka må ciä å kona må ndå nä mwega må no outside no acoka må ciä irumi na haro itirä cioneka ta icio gä kwä ra ä kä ra ka record number 2 ndågatuä ke å guo arenda å tuä ke ona ngoria kä ria kä ngä mbona gatonye either nä girl child akä tuä kire empowered agä kä ro hinya må ingä må no kana nä kä gwathire na boy child yahehire nä kä kä amahehirio å nä thirikari atä wä gwaku må ciä nä ho å cio nä å gahe kä ha kä ingä må no kinya nä ho ndä rarikä ria ndä na mahoya gwake må ciä na rä u tene nä atumia mevangaga må thuri nä aroka reke njikare å a kwagä rä ire tondå nä guo kä o kä a Ngai kiugä te thikå ici nä athuri marevanga tondå må tumia nä aroka na kwä nyihanä rie nä guo kwagä rä ire kä o kä a Ngai kiugaga mwä nyihanagä rirei koguo hatirä na thä na no hä ndä ä rä a gwatuä ka atä må tumia ingä ra må thuri å yå nä ekå gä a na blood pressure rä kaä må thuri authority yake ya må thuri yathire kå na authority ya må thuri ti mbara authority ya må thuri nä kiugo kä mwe gä kahotana kaä kä o kä u gä ake gä kahotana gä athire kå gä akue gå kå gwakwa ndaiga ndå gå coka kå rumana rä ngä nyina wa ng'ania warumana ndå kå ingä ra nyå mba ä no gä athire kå hihi namba ä mwe gä agä thire tondå nyå mba ä yo yakä two må tumia hihi gä gä thi tondå hihi nä må tumia å ragä thå kå ma nyingä no njuge atä rä kwä må tumia å rathikä rä ria ona kana nä wakä te nyå mba ä no kagå ra mburoti ä yo rä gå tirä hä ndä å gatuä ka må twe tå gå tå ra twä ngingo na ngingo ä garwaga må twe na kwä nyihia koguo iciria athuri no nä matake position yao na matige kwenderio guoya na matigakä rwe absolutely uguo woiga nä gä thä na gä kuo ndiå ka nä situation ä rä kä hana maå ndå magä thirikari nä atumia nä protected må no thikå ici na ciana ona må ngä thiä cira na må tumia wahota gå kora cira å tarä å rambä rä ria we å ronwo we nä we guilty we nä we wä na mahä tia no reke ngwä re kä ndå kä ngä pastor gä thå kä tie biå nä ciana iria ingiuga nä ciana ngä gu tondå he ciana ciåkaga ikoya possession na ikoiga itikwenda kå menya atä we wä mwana tigaga kå ingä ra mbara ici kana må tuä ke a kå iguithania ũgakora rĩngĩ mũtumia nĩ oire ciana agĩcokia mwena wake na nĩ atumia nĩ moĩ kwĩyaria gũkĩra athuri mũthuri no arĩ mũgũtindakĩra ciana ĩ maũndũ ma nyina no mũtumia rĩngĩ nĩ araikaria ciana agaciĩra thoguo ona mũtingĩthoma tigane niĩ mũtingĩrĩa ciana ikoya position rĩu ikamena othe igateithia nyina kũmena ithe rĩu mũthuri ũcio agakorwo mũciĩ-inĩ wothe family yothe eika mwena ũmwe arĩa othe me mwena ũyũ ũngĩ mũthuri ũcio gũgĩka atĩa bona gatonye atumia mekaga ũguo kũrĩ athuri arĩa makoragwo me absentee father atĩ mũthuri ũcio ndarĩho ciana ici igĩkũra na ndiriga nĩ kwagĩrĩire gũthiĩ ũguo no athuri rĩ nĩ matuĩke involved na ciana ciao nĩ athuri aigana mathiaga visiting day ya ciana anini mũno nĩ athuri aigana mathiaga kuona arimũ a ciana kũmoria kana homework nĩ njĩke nĩ athuri aigana maikara thĩ na ciana ciao kwaria nao matekuona TV kana matekũnegena nĩ athuri aigana mageragia gwetha ũrata na ciana ciao tondũ rĩu nĩ meherire ngapu atumia magĩikarĩra kũi ngiuga atĩrĩ onake mũthuri tondũ no tũtigũkĩendaga akinya hau rĩ nĩ anjie gũtuma ndũgũ na ciana ciake nĩ atuĩke a present father atä tå wä ra tu mwana å rä mwe nä egå kena kä mwana gä kä kana må irä tu akä ona ithe nä oka kå muona visiting day kana ithe nä athiä kå må twara handå na kana mekuoya matatå nduthi kana at least ithe hau maithe onamo nä morĩire na ndikuga nä othe aingä må no nä morĩire hau mawä ra mao må no ithenya rĩao rĩgĩkĩrwo nĩ atumia na magĩikarĩra gĩtĩ kĩu biũ wega no nawe we mwana ũratũthikĩrĩria na ũthiaga kũng'ang'ap tĩrĩgetha mũcirĩre thoguo hau nĩ rĩrĩ aretíria kĩrumi arabu ona mũtumia ũrahe ciana ũhoro wa ithe in a negative way ũcio nake no kũharĩria araharĩria ciana igakorwo na irumi na nĩkĩo ona ciana nyingĩ wahingũra ngathĩti marona 20 year old 30 ũkariga gũ ciana ici iroragwo nĩkĩ nĩ tondũ makuire kĩrumi
kia muciari tondu Ngai arwagira muciari oroko ni muthuri uraria uru ura mutumia yake atenyo kwa hia no ekagona mwana ucio hindi ya kuwa marakara maithe tariu he kiuria kioragio isande twaragia na ciana yuthi mutwaragia uhoro wa gitio riu mwana kiomwe kirugama kiuria tiriri na ahoragia kuringana uria we ahoragia tiriri na sasa mzazi cianafaa tuheshimiane aniheshimu ni muheshimu ukaigua ni arageria kuonania twikuo kimura kengwire kiugo kenge kiuga mwana athikira thoguo na nyukwa na utie muciari eretwo atie mwana gutiri hando ni mwana weretwo ateire na nyukwa ni ukora ni hakinyira ati baba tuheshimiane tutapelekana hivyo ngwire kiugo kiu kirani na ciana nyingi ukira kindu kingi na kivoko gicokio ni mahuru ni muciari ni kivoko no to be very very honest tondu riri kiugo kia Ngai gitaga gicenjia kiugo giki ati I'm going to talk to my child reke ngwire kiugo kia Ngai kiuga spare the rod uthukie mwana he handu kahige kanini kana kaitu kwa gigo slipa kahutio na slipa ona thutha gakamenya mami ndaragirirwo baba ndaragirirwo guo hau no muhaka hau hindi gatweheririe kaundu kau ati ni twaragie ta thungu na ciana ici citinyitaga thungu ona kiugo kia Ngai kiuga kivoko ni kirutaga urimu he urimu mo urutagwo tu ni kuya ti umurage oya kavaivo kanini ahetie na tiete o muthenya ukamuganie ndungijaririe uguo ndi thoguo na tondu ni ngwaririe andu raigua ri ivoko igiri akamenya ndangikugutha kivoko meheshimiana actually he njira ya kurera mwana munyeuthi na kurera mwana muthungu taru ngeretha nginya matire constitution ati na magoma muno mathia mbunge riu magaikara hau thi no ta wetarorari guku murogo mamwetikirio guthie mbunge ukigwa nginyite cia mbunge cirikarirwo kwa mundu na America ri ni andu ari kumaroraga ciana iria ingi muno mwana wa miaka 25 akona mucinga ni arakaririe ni arumirwo ni ciana ithatu kirathi ao hakaratha kirathi gio papa riu ri tondu erirwo atiriri gutie ndayo ni ruo koguo athi atungana na ruo rwa mari kirathi ri tondu mucia tirakirwo kababa mama pole athi cukuru agakorana imundu ciarereirwo andu iro mamerwo makamwira wina maitho manene wina inioro inene wina mato manene mwana ucio akaingirwo ni marakara akaririkana atiriri he andu no ndimeherie na tondu mona akatuni kirwagana ri akoya mucinga papa akoraga ciana ici twaga gucirira na ungai na kumonia discipline na discipline kumwira umuthi ugu wanjariria uru umuthi ranji nduraria mwana ucio akalana haya tuge gugu ni gukona discipline other izi gukutukona thina macio ni mataro mega biu ngetekania na inyuĩ ataramu hindi mutwathire twina my brother tukiona kana kanini ka miaka 3 gaikarite rugiri rwao fence-ini kahiga thaka muno so my brother akijira kaine kahi guthakara ekirikage agikera sasa una gasapura no karaga kana kamutie ngui ona tofuiretie tothiete no tokuaga sapura ngui Dikarretwa. Olozo tutiarire after 2 days. Wale shoka. Iyo koigwa kiundu tare wezi no ngeciria. Ni toria thogo maima. Toria thogo mabia kuhutia muruthi mecite ni nyau. Makaromo. Alo mwaka mnyakaja. Haya. No. Nito neteka iguteka itana igwa wega. Agisokera. Igwa Satan. Satan on the wall. Aya, netogo thina mbere na ciuria thegi ro komita boine ya Kameme FM na uririkane draw ya mbere ya loto irorete gwikika tondu me kaga draw thainya haha we no kwi muhotani wa mbeca bari na ndakwira muthenya wa muthi no we hotanire kinyagia ciringi milioni igiri turume imwe tondu we ciringi 100 turathaka nacio icio nicio turekira thiini wa M-Pesa paybill number ni 77700 na account name wikira kiugo Kameme pastors gwĩcia tukurikia na kĩũria gĩkĩ niĩ nĩ nyonete mũndũ na nĩ twĩtie aciari turavanga maũndũ ma rũracio na maũndũ marĩa mothe makĩambagĩrĩria mbere ya ũhiki
thina nĩ atĩ aciari ake maretia indo kũringana na ũndũire na mũhĩrĩga wao nginya mũratina. Aciari akwa nĩ a kanitha wa PCA o maroiga mbeca ona icio maretio ngũciamĩte no atware mbeca mbeca ona icio maretio cia njohi o matingĩtĩkĩra ũhoro ta ũcio, matingĩruta mbia ta icio na atĩ maroiga ona matikwenda ũhoro wa athuri matarĩ a kanitha, maroiga mekwenda gwĩka maũndũ kanitha. Ũndũ ũyũ nĩ ũrehete thĩna mũingĩ tondũ aciari a mũirĩtu nao maroiga nĩ magĩrwo gĩtĩo, nĩ manyararwo, maroiga ũthoni ũcio kaba wĩikare. Niĩ mũirĩtu ũyũ nowe nyendete, ngarigwo ndũge aciari akwa njethe athuri tũthiĩ nao, ndeka ũguo ningĩ gũgũikara atĩa? Kũrĩa maratara ithuĩ twĩkaga ũũ angĩkorwo ngana merwo he mũratina mũtũngi ũrehagwo, mwanake aramera to mũhaka mũtwe mwatina twarai mbeca megũrĩre. Aya maroiga ona mbeca cia njohi tũtingĩtũma. Ndakwĩra maũndũ amwe nĩ makoragwo me maritũ mũno tondũ of course he ũndũire mwega na ũndũire mwe ũkoragwo ũchallengetwo nĩ maũndũ ma kanitha. No ngaiga atĩrĩrĩ, he handũ andũ mathire handũ fulani o andũ a kanitha tondũ no menya ũgĩ wĩ mbere ya hinya. Na njuge atĩrĩrĩ, no wĩtie kĩndũ na uge ke nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, njohi rĩ nĩ arĩa marathira nayo ndibei-inĩ ya arĩa mena ruo ngoro, reke manyue mariganĩrwo nĩ ũthĩni wao, makĩriganagĩrwo nĩ mĩnyamaro yao. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, he handũ ngiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twoka gũkũ tũtirĩ na njohi. Ithuĩ kĩrĩa gwitũ gũkoragwo rĩ for example rĩ nĩ maĩ maingĩ na maya icio nĩcio mbeca. Ke ithuĩ twamũne kĩ twamũne maĩ maitũ tondũ gwitũ tũkorwo na njuici ĩno. Rĩu aya mathi mamĩgarũra ĩtuĩke njohi rĩ nĩ ũhoro wao. No nyuma mamũtwarĩre maigĩte gwitũ tũtikorwo na njohi tondũ nĩma ũngĩtia tuge for example rĩ Kenya rĩ tũtikoragwo na nyamũ ĩno ĩtagwo tiger. India mangĩtia tiger rĩ no menya ndũngĩmera nĩ ũkũmane ũkũmera ithuĩ twarehe nyau for example kana mũrũthi ũmwenda mũthiĩ mwahake rangi ũtuĩke tiger rĩ nĩ ũhoro wanyu. Inyuĩ nĩ mwehereria maũndũ marĩa mangĩkorwo mangĩthũkia testimony yanyu tondũ mwaheana kĩrĩa kĩnakĩo. Rĩu hau niho ũgĩ ũkagĩra. Rĩu nguga atĩrĩrĩ, ikarathi na aciari na arĩa marathikĩrĩria rĩ mũmenye ũrĩa ũgĩ nĩ ũrĩkũ mũgwĩka tondũ andũ aingĩ mũtikaiga andũ matikahikania atĩ tondũ 1 2 3 no ũndũ wothe nĩ kũiguana na ũndũ ũgathiĩ ũgathera na ũgahũtha. Okay, mataro macio nĩ perfect Pastor Julius, tondũ ũgĩ nĩ ũkaga ũgatuithania ngarari ici ingĩkorwo ci nyingĩ unnecessary. No ndarora na no kwĩyũria ndĩreyũria rĩ tondũ aciari aya maroiga ona tũtirenda ũhoro wa athuri, koguo no maroiga matingĩcaria nginya athuri, marenda o gũthiĩ tu marĩ andũ ana matienda ũthoni ũrĩa tũĩ ũhana. Ngĩciria ona ndini-inĩ ya Gĩkristo rĩ nĩ kũrĩ fanaticism nĩguo na reke honoki na twenda Jesu no he maũndũ mamwe ũkoko na hatirĩ nĩ maũndũ society mari makũrehe andũ hamwe. Nĩ ũhoro wa njohi nĩ tweherire no kĩũndũ kĩu gĩa kũracio kona nĩ gwaku athuri na nĩ mathia athuri nĩ makĩaria nĩ maiguithania kĩari kĩũndũ gĩa kũrehe ko tradition ĩgagwĩtio ũũ na ti mehia ta gũthi gũkĩracia rĩ no ona kĩo kĩa Ngai gĩtũ ũngĩthi kuma ibuku rĩa Genesis gĩtũire na ũhoro wa kũracia. Sure. Ti mehia kũracia thiĩ na athuri nĩ gũingĩra mwanake ũyũ mwĩre methe athuri ona kana nĩ akanitha. Noguo pastor igarĩ matikarute njohi ona maige mbeca ici ithuĩ twamũgũrĩra soda no ngĩ na mũndũ mbia cia soda na ekwendaga kũnyua ona ruo arĩa megwĩtagio na your uncles ndũngĩmenya ithiaga kũ. Mehia ti maku nĩ make tiga ũkua mehia mene na mũrigo ene mega niĩ mbeca cia njohi ndigũkũne ici nĩ cia soda rĩu mathi gũtua nĩ cia njohi. Nĩ mega ĩrĩa ũrĩa megũkĩenda
uria mekwenda tukinya pastors na kiria ndirenda kuria kia muthia singles ni gwikika ikire kana ni gukeroka singles ni gukeroka ni a mweri 5 ni a mweri 5 twina wiki 2 koguo andu akwandikithia meandikithia gutana ihura ni a mweri 5 uyu wa November ni Saturday gwiciria ni Saturday akeri kuma ni the next one but one na marabuku na 0722 699 890 0722 699 ni makoto makiuria ingi muno na riu tondu twina kahinda kanini ri matika waste time tukuria Shujaa Mall na turamoria kono mabook tene ni gutote guthondeka horo wa lunch. Asante sana turi hau gitugire horo Pastor J. Ngai amurathime athikiririe itu na makiri ugo tuyana kahinda ga ciana fathers na kahinda ga ciana mothers kahinda ga ciana na ko gutire na father mucio cio ri kugia na mama wao urigia na kahinda na ciana. Asante sana Pastor Julius tugire horo ni guaga murathime na ndimutima he undu kwaragia horo wa andu kurumana ndaiga atiriri ni wega guthoma thaburi ino 109 verse 18 ikiga atiriri aramenyerete kurumana ota uria amenyerete kwihumba nguo irumicio ciakere iroconjoria mwiri wake ota mai irotonya mahindi-ini make ota maguta andu ni matie kurumana tondu kiria urarumana igucokagira igaconjoria mwiri waku wokira kiroko waruma pokani politician kana waruma umenye we uri kwira kirumi gia kurumana koguo andu ni meherio horo ugikuti wa kurumana ni meherio ndu ucio ngearo murathima tutie kuruma ciana citu tutie kuruma thuri tutie kuruma tumia tutuike andu a kwendana. Asante sana ciugo njega muno Ngai amurathime pastors. Asante na moige nginyagia tuonane kiumia turorete. Amen. Thank you so much.